Lilian Mbogo Omolo uria wari mwandiki mukaru ministry-ini ya mbeũ njĩthĩ riu ni athengeirio cira uria wamukuruhanitie na ngukumio ya NYS hari kuragwa ciringi mirioni 167 thutha wa cira uyu gukorwo wikururitie kwa ihinda iraya. Itua riri rikinyanirio thutha wa mutongoria wa thitango cia muingi gukorwo endekithitio Omolo ehererio cira uyu. Riu jaji Lucas Orina agitikaniria na ihoya ria DPP. Hari ihoya riri mutongoria wa thitango cia muingi ahoete igoti kwehereria Omolo cira uyu, akiuga aira aria marugamite bao-ini ni maremetwo kumukuruhania na mahitia o mothe. Guku ningi wabici ya DPP ikiuga Omolo ndarikitie kuoya matamu ma wabici ya mwandiki mukaru mutaratara wa rihi wa kigina gikio kiambiriria. Ona kuri uguo ekwirwo angi aria ni hamwe na Ann Ngirita na uria wari murugamiri munene wa ruhonge rwa NYS Richard Nduvai no maguthie na mbere na cira uyu riu magithitangwo hamwe na ekwirwo angi 28 aria marutaga wira ruhonge-ini ruru. Mamwe ma mahitia maria Omolo arakuruhanagia namo ni hamwe na gwitikiria urihi wa kigina gia ciringi mirioni 167 kuri kambuni ithatu iria ciandikithitio na Ann Ngirita ni hamwe na kambuni ya Fastlink Limited, Kunjiwa Enterprises na Ameritrade Limited. Ningi no arakuruhanagio na mahitia ma guthondeka maratathi ma maigirira, kweheana wira wa maheni, guthoga mathabu ma ministry, guthambia mbeca undu umwe na kwigwatira utongo wa ministry no mugaru na watho. Ngukumio ya NYS no yakuruhanitie macira mangi meri maria nginyagia umuthi matari magia na itua ria muthia ria kumenyithania no waire kigina kia NYS maria ni mamigana wa ciringi mirioni 60 na mirioni 223 kigina kiria kianyuire kagera. Amwe ya kwirwo angi aria marakuruhanio na macira maya ni hamwe na Ben Gethi undu umwe na uria wari mwandiki mukaru ministry-ini ya ugai wa mahinya Peter Mangiti. Hadi ni Kameme TV, reto rakwa ni Bataru wa Mwangi.